Are there different types of vagina? Of course, vagina tikoragwo cihanaine. Mwirore ni vagina itu ikoragwo yumbitwo na ikoragwo na ciga ithatu iria ngwenda turore. Wa mbere ni clitoris. Clitoris ya haha. Ndiri hau. Haho. Haho. Alafu haha hena njira ya mathugumo. Na hena njira ya mwana haria umagira. Na hena njira ya kioro kinene. Ikamba ikaingiria size different. Emeragia indo ciothe. Ni kwanja giko ni uru muno they deal with miti. Yes. So okay, atiri agone ngirita he muti umwe. Wina bebe muti umwe. So they deal with miti. So when you talk about it, ni gora re barata kwa muti umwe kuora. Ado igoro wagadu. Wana ni Jesu riule. Kura miga wathi wiki yake. Wiki muti. Ora isi ogikumva muno ni ciconokaga isi just be kind to them ukamure na mai warm na wekatia warikia tiga kwihura na tauro iria wihurire nayo maguru ura transfer bacteria icio hau. Yes, if possible korwo na gatauro kana ka bathing towel kana kuhudagira wa shake ndo kwa tondu nona iromo cikarite o Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabira itu ugima mwega wa mwiri ni Githomo wa Karaja MC mumbui wa mbere ya mariku ndaigua njihuritie ndina thayo muingi muno gikunyite ugeni nigetha witikire gutwana hamwe na ithui turathi na mbere gukorwo tugikurikania go subscribe na go share. We are almost 100 subscribers. Okay, koguo thina mbe ko tugisubscribe nya tukinye 100,000 subscribers gakaida gatari kunene na urabatara gwika undu muthu tu ya thimu ya arataku tutige ni twakinye 100,000 subscribers gakunyita ugeni thiini wa tabira gitu wa ugima mwega wa mwiri twina anti witu ni arikitie gukinya umuthi ndari na maundu maingi ahoreire fiu gwiciria ni atungatitwo no ni agutwira karibu sana thiini wa tabarira niga tuko tukinyitane hamwe nawe twakujita ugeni thiini wa tabira itu ugima mwega wa mwiri njenda guthomera comment iria twandikitwo. Yes. Hena mundu igire muriga atiri mutumia wakwa hinde turona na kimwiriri atinda akiuga gwata ndai ndagwata wow. So araigua ni arathuriirwo ndai we agwatanagia ndai kinde mwire thino i maundu maingi mega angikoo niguo gukenagia kaba gwikaguo. So andu ingi muno ni makoretwo magitu comment na gutwira gutuhe uhoro wigie experience yao na tukakena muno hinde maratwandikira makari atiri urari undu nomo no uri utara weciragia nowe tu utekaga uguo kana wikaga uguo. Yes, thank you, karibu sana. Thank you muno. Geithia mafansi maku ati umuthi horerete gaka ni kega no ana to gucaina mafansi ni murakiona ni muhumbite wega ni inyuĩ tingi kihumbite wega uguo. Geithika mwiroreri witu njitagwo Carol, your health coach, ni undu aria marathia muthenya wa mbere na ni njitagwo tata wa murio tondu tata ni wa mawaitha. In fact tata ni wa mawaitha, tata ni wa kuonia andu maundu maya riu koguo nie ngefundithagia maundu mega nie na murio na in short tugatwaragio horo wa sexual and reproductive health. Ni thengio muno ni tondu wawe ukoretwo giturumira, we ukoretwo gituhe feedback, we ukoretwo gitwenda. Riu thiku icio na rimwe mundu arathi o kundu guothe ndirathire nginya handu itareciretie kana ngai imagine ndirahua ndetwo tata wa. Ona hena nini huru ni atungatiri tata tuguo a America na makanja ni matwirораgira muno na ni tumateithitie muno. I was called by another doctor who is in the US. Ndari githungu nigithomenya ndikire umukigu akijira tiriri ati ndari ona mundu ukota gutariria na madagitari toria Carol ataragiria. Ucio ngani akwendete ya ngai na ni akwendete you explain umetaragiria nginya mundu akota ku understand akanyita na arafu riri tukahuthira language huthu. So ni ngai ni favor ya ngai. So thank you muno ni feedback yo muratuhe. Kama kawaida ngithii kuria YouTube, TikTok, Instagram, Twitter jitagwo Carol
your health coach. Muno kuria TikTok na Facebook ni muhete support nyingi muno na twaga go post ni ndirandikirwo kae muthiete ko kae mwiko mugatuthaithuraga uguo nigetho na ithu tugakorwo twina and also they also need to give us ideas of show mugatwira ni show iriku mungenda twariririe kwina ngi maranjirire ndaremirwo atira ya the magic of clitoris ni ndaremirwo ni gutamuka gikuyu ritwa ati clitoris itagwo atena gikuyu and mamita rongo tho no according to how kwina andu Kenya ati maiga ati kangura riu ri to depend na kuria umite tukite serious no ni matwandikire nginya magitwandikire na kimero na kina ndona kuria tuikaga atiriri kuria tuikaga ni tutari nawe ndi mundu mwega muno ndi mundu wa kanitha ngai mwiroreri uyu niwe uthukagia ni na niguo ndi mwega na ndikoragwo actually tungitungana nawe na kuunja koragwo niwe aria tunganite nawe ni ndi shy by the god ndi shy muno so thank you muno ni turakena ndirakendia ndatungana na githi kuingira handu ndiratungana na soja mwega muno aranjira ni reke ngwire tata wa muri uria undeithitie so ndirakiuga ni thank you all glory to god all glory to god love you we honor you umuthe ndenda twaririe horo wingi na githungu gitagwo the magic of vagina mathiko ici wina githungu kingi ni githungu ni thomete muno eni topic iroka nacio ni here nigetha riri you know ici ni response ira tukoretwo tukiuga na response ya iria andu makoretwo magitira maundu maria mangenda tuko tukiariria ena andu maigite otra mwari the magic of clitoris ri kamutangiri horo wigi vagina itself yes wow vagina ni kiri definition ile ti vagina digwa aya na gikuyu ndu gikuyu vagina tiritwa ria gikuyu digwa makimita giti ndiwe ringi digwa gucia niguo itagwo muromo muromo uyu muromo ndiwe well mwiroreri twire depend with where you are kwanyu ri itagwo atia Embu Kirinyaga Meru Ikamba-ini toraria raizire bantu hakuithu othe tukoragwo twina maritwa mahana-ine so send us twire itagwo so yes orenda twarie ati magical giga ati muthuti no wega ona cio retugo o uria retwo no wega matego turaturika na tiguturika ni kwaria mana kwaria gikuyu twaria na githungu tumenyerete kwaria na githungu maigwa na the vagina is nothing wrong with that yes gutiri kindu kiuru nduraigwa ta uraigwa uruto ni uraigwa na githungu no ni turaconoka kuga na gikuyu by the way guri ni atiriri are there different types of vagina of course vagina tikoragwo cihanaine are there different types are there different types of penis yes they are yes vagina tihanaine kiga kiu o mundu ni different tohe horo ora tugira atiriri clitoris with different sizes na different shapes so vagina nayo ni different sizes the only thing is structure yayo ni undu umwe yumbitwo undu umwe structure ni imwe so vagina tukiarĩrĩria horo wa vagina ndienda twambe turore kwambĩrĩria rĩrĩ ikoragwo yumbitwo hano ikoragwo yumbitwo hana taikaro uguo tagania ni ndigikihota riu no ikaro ndenda woni mwetha woni mwiroreri ikaro ikarite uguo so haha ri ni hari irima kora kingiria illustration tondu ndigihota gwika ona illustration ndenda unyitithania uguo nigetha ndenda riri mwiroreri anyite tukiaria vagina anyite ni kiturari uhoro wake so ikoragwo na njira ya mathugumo haha iguru na hau ni okay ni hari clitoris ikoragwo haha tiga kundora ni ndi gwika uguo ringi nie urakingiria undu akora henda ngego kana no budi ukara budi tuzoka ukara kabudi haha no mwarimu no mhaka wiki illustration na hure wira kimeji ni kimeji gitarenda kuigwa kina mesiri marathi kuraihu haya mwiroreri vagina itu ikoragwo yumbitwo na ikoragwo na ciga ithatu iria ngwenda turore wa mbere ni clitoris clitoris haha ndiri hau haho haho alafu haha hena njira ya mathugumo na hena njira ya mwana haria umagira na hena njira ya kioro kinene
so ikoragwo ihana ni ngoragwo na kindami ndirio kana kio guthomera ni fati ukena kio wendi kana ugithome na kindami so wana iyo riu ni tukeri horo wa vagina ndenda mundu amenye turari horo wa njira ya tukori horo wa clitoris na ni hari lips ici igire ni lips iromo haya so ndenda turore clitoris ni twarorire hindi wengi kugu tutigutinda tugicoka home hena njira ya mathugumo na hena njira ya haria mwana umagira na lips kugu tukuko tukirora lips njira ya kioro na ya mathugu na haria mwana umagira so ndikwendaga ko normally biologically tukiaria vagina itugaga haria mwana ingagira na haria umagira no ni hau tuingagira ithui of course mwana ni nyu muingagiria ni nyu magaragia agathie nigetha thie na kuwa twike mwana nigetha koime wika so iyo ni ndakuri hena andu maiga atiriri na ndakwita hindi ingi ati men always wish to go back where they came from because always home is the best. Ona muthuri ndireiguire muthuri nyendete witagwo Bishop JJ agithomithia na nyendete mathomithio make raugire atiri thiini wa mundu me ni hari kahi na hingo ciothe gacokaga kwe nyina tondu he haria riu kio nikio ngwiciria makorwo magithi gucaria hau he kindu he hau maumite he mami wao ri no ho makoragwo no because always home yes east or west home is best so nikio makoragwo magithi gucaria kuhorera hau so biologically vagina ni haria mwana ingagirira na koima no ithui tukurora umuthi tondu kiuria kiu ni kiega wa Julia ngwenda turore njira cieri ya mathugumo na ya haria mwana umagira no na nginya ino ya kioro the magic ni ki magic na iko ni ki kiama kia vagina yes awesome kiama kiria kinene ni atiriri ati ni kana magegania uri ndo mugegania muno utangitaririka ni mundu nginya gi science utiri mundu ngihota gutariria ni ati karima kau kanini uguo ni kanenehaga gakaruta ciande cio ni andu meciria mutwe wa mwana niguo munene haha niho rokorora gia kahi ni ke broad shoulders ta imagine ati kiga kiu ni kinenehaga gigetikiria ciande ciume gigacokana iyo ni magic imwe ati ni kotaga kuingiria okay kwa mbere ikamba ikaingiria size different emeragia indo ciothe ni kwanja giko ni ru muno they deal with miti yes so okay atiri agone ngirita he muti umwe wina bebe muti umwe so they deal with miti so when you talk about it ni gora re barata kwa muti umwe kuora ado iko wagadu kwa nini jesu riule umuthe ndirakena tondu gutiri kura maiga wathi wiki yake wiki muti that is the first magic ni ati mwana no ahote kuingirira hau na aume na acokane and incidentally icokanaga within kwina atumia macokete kunyandikira makanjira ati kumagia mwana ati ni takwa hofo kire igwa eciragia ni atiragwo ni muthuri wake ni ndio ugo ni kuga ati I don't believe first of all ni psychological ni wetikirire ni weciririe uguo number 2 no korona mundu ucio ramwira uguo nenda kukorwa esteem yake tondu naturally uria Ngai akiumbite no utinio na matume na ecokane uria uguo niguo mutumia akoragwo uguo niguo mutumia umbitu so that is one of the magic number 2 ni ati kiga giki ri kikoragwo ki muromo na muromo na gate ya ciiga ingi ciothe cia mutumia cio ciari ati na uthini ni hari vulva ni hari cervix ni hari uterus ni hari fallopian tubes na ni hari ovaries yani ni kamuromo kanini uguo karigiririe maundu maingi muno na kuu thiini so magic iri koragwo ni atiriri ono ngithera okorwo thereire ku ukorwo utherete wi mutheri atheri aria matheraga hindi ya gwatheragwo ndungihota guthambia na ndungihota guthambia ciiga ciaku ni githeragia manioro maku marutaga ki kemira maitho marutaga ki maithori matu marutaga ki wax kanua karutaga ki mata indo icio ciothe ciena thiini na guthuria to githeria ndungiakiuria guthuria kuratheria ko njira yo okay sawa njira yake oro mundu athia kioro kinene gikaumba so ndeuga atiriri miromo eno yothe ri ni wigwitheria why do we imagine na muno mutumia niki gitumaga eciria ati we no amenye guthambia
makiria ma uria Ngai ombite. So mutumia Ngai magic ingi ni ati Ngai Kiga giki nikio githeragia. Yes, Ngai amiombire kimira kiayo na maithori yani ombire kindu kina kuu thiini gitagwo discharge. Na discharge ino ri ni yaragia. Ni heanaga uhoro, ni mukinyi uhoro. Discharge ino riria mundu akuhiririe kahinda gake ka mweri ikoragwo ihana ta iria rimata. Uguo ni ungimenyita uguo ikurekania uguo na gukorwo icenjetie rangi. Discharge ino hindi ria mutumia fertile kana riria eharirie ku release itumbiri ikoragwo ihana kimira. Discharge ino mutumia na infection kana ena yeast infection kana UTI kana ena pelvic inflammation disease, discharge icenjagia rangi na kanjia kununga. Haya, wona kununga kimunungo kiuru kwina manuga ta a fishy smell. Kwa gimanuga ta itumbiri thi. Na gimanuga munungo tangiota kwerereka. Munungo yani just know ti munungo mwega. Hindi ru ukakorwo ni mwiri waku irutaga iyo ni message irakwirega kwira na hau thiini ri heno ndu tarathie wega. Haya, magic iri ingi ni atiriri kiga giki ri ni kimwe gikuite icio ciothe nguga no ikatukiambiriria ndakuria ni kimwe gikarite hamwe gacoka gakuasi maundu mangi maingi ati mutumia no ahote guthie bata na thiaga bata munini hau bata munene wi hau hakuhi next yani ugiciruria mabata mothe ni concentrated ni todo ma concentration of infrastructure ni to there is high concentration of infrastructure in that area. Amenya infrastructure development ni hosigi ukaga riu kugu mwena ucio ugakorwo ati ni kiga kiumbitwo githaka muno, but now magic ingi ni atiriri ati it is the most sensitive no gwo ritho ria kuringi hutio ni kindu gwo kwa sensitive kana kindu kietuko kahingo rimwe uguo niguo vagina yaku ikoragwo ihana no gwo ni undu uria turiganagirwo ni atumia. So wa mbere njiraga mutumia ni ati gutiri kindu gitagwo giko kia mutumia. Mutumia jigwa magio Ngai ni ndiraruta giko kiria kia mutumia, gutiri kindu gitagwo giko kia mutumia. Kingituika giko kia mutumia ni kuga atiri nduri mutheru kana nduri na wina UTI kana wina yeast infection. Discharge defatie kununga undu muru. Incidentally discharge kiumbo ni Ngai yari ya kuguciriria mundurume. Ihinda ria kuria fertility ria kinya enungaga kaundu kega ona ya mutumia clitoris ikite uria ndakwirire arutaga munungo mwega uraguciriria mundurume. Mundu mendanite ni amenyaga mundu wake mapiriri eridi akamenya eridi na atamuhutitie ni igua munungo ucio kana ataiga gokaga ikara mbere yaku atiriri ukuigwira munungo ukuitheta unungirire no ni mundu waku oya undu ngimumenya amukukuhiririo kamenya uyu tondu discharge ni I think men we need to run this. Yes, tondu riu no konza twikire athuri muno mwatwikire busy muno mugicaria mbeca kana mugika maria mangi. Those are some of the things you don't notice. No riria wina mundu ria wendete ni umenyaga riri no igwe munungo wake natural. Toria riri nyoni cikimate he uria nyoni einaga ya nga kana ya jamba uria Ngai aciumbe yani Ngai ombite maundu maya mothe. Ngai ndathire akiumba agikwira ati ugathie na iabadi ugaikagia na kuu thiini ugathambia no akimenyaga ni gugatheria ni gugetheria kiria ubatie gwika ni guthambia haha nja haria wi urona na uguthambia na kihau uguo ti wira waku wa guthie kuhaka mathabuni tondu riri ritho riaku thiini ni uthambagia na thabuni. Ni nyendaga mutumia hingo ciothe ageciragia ritho riake agiciria kiga giake tigana na thabuni huthira mai ma kawaida. Wona wahuthira thabuni uyu wina kindu gitagwo pH level. pH ya vaginal area ni ri pH ni githimi kia acid kana alkaline. Tikane koragwo ya acidic 3 na kumenye koragwo ya acidic toria mutumia hena atumia mangi kumbea witness ati nimekiraga ungikiraga thuruari kahinda karaihu ni kahiaga igatinti gacenjia rangi. Oh, that is how acidic gagacina thuruari ikiria kare kero baiga atiri aracidirwo asa agusino akoragwo ahiuhite kwendu mahiuhaga muno na kunginya ingira akomboka muthuri akomboka. That is something gene kindu gikuo akorwo ati ni kuhiwa ingira ni ta ukomboka ni mwaki uri roima ku ni mwaki uri roima ku. Yes, but acidic kio the pH how we ni acidic not acid ya betri ni acid ya jega. So agikorwo ni uguthie guthambia na mathabuni uguthie ku balance ku imbalance acidic na alkaline ufatie guthambia na ki wina yeast infection tigana na maundu maingi mai na onakorwo ni ugithamba ringi ni uguthie hutie na gatambaya ringi ni mundu ambagire guthambia hau kana
if possible hau niho wagithio ni kwambiriria no andu ingi maiguaga ri tari reverse mareka tondu andu ingi mambagiriria uthio na taro kingira bafu we mae wiki ni wambiriri haha wambe utherie ucoke ningire ukirikia ri niho ririkia naho niho rikamura ha muico nigetha riri mai maya maitiko uguo totaririkana wambiririe uthio ri watinda ni uguthiete muranga wathikire nyaga ruko kiko giothe giukire guku ni uthiginire wethamba guku aya ringi andu aria mena nyondo nene ni mathiginaga muno haha rungu ni wethamba hau waikurukia ko wina gita kinene ri thigino ukinya haha waikurukia giko giki giothe nginya hau itiguo so if possible okay not if possible wage ufatie kwambia na hau no rikiririe naho na nikio rimwe uri ungihota gukorwo na shower ni njega tondu mai mucemekaga ate no maya makarai ukoraga uracokio giko kiria haria if possible akorwo wina mai makarai uthi kwi mai maita maya meri nigetha ririkia na gukamura haha tondu otherwise ugutura nungaga gutura withwaga no gutura wiguaga utari mutheru yes riu rikire kikigingira gukuria ni atiriri no iguhoro wigie ku ni kuo guthambia riu uguo by the way mutumia hinde ekahindi gake ka mweri ri neigua ena mwaki wa sex tiothe kwina omendaga na kwina athuri mendete atumia o hindi ya me hau ndukanjurie niki tutikane na icio riu ri kwina maiguaga ona munungo ucio wa thakame angikora na deficiency thini wa mwiri wake aigua no na ndore maigua tiri wa nunga wega kwaura kwina maigua thakame wewe muthuri ungi atayarogona atiriri ati makera na kairitu mbere na kairitu ni kairitu gathaka piu makoyana moyo nari magathie Mombatha mathi Mombatha ndi tondu excitement ya kairitu gukinya kuu gakambiriria kuona no atobokire kuo na ria kurihite ruburi we ungika atia tondu no muhaka atakirio muhaka ucio muthuri igire ihirikenie nduberedie agikora oria anyway tigana na icio so kindu kingi ngwendaga kwira mutumia undu very interesting na andu ingi utananyita utana understand ni kutuikaga undu controversial wewe thambare tiwe mutumia we athuri ingi matiaka maguta especially mungiro murute nguo iyo mungikora athuri ingi mangihana ta sati no guparara tiaka maguta ajire wirete mwanaume ni kutojipa mwanaume ni kuparara ukaparara so mutumia ri oria umbitwo ri tutire na ngothi mwiri wothe o gikura na githuthi o gicagaga oguo noguo guku gucagaga yes atumia ingiri mathia nduka-ini kugura anti aging anti whatever nigetha meke atia so ni mamenyagirira uthio muno tondu uthio niguo wonekaga riu undu uria fani na uria ngoretwo ngithomithia atumia na uria ngwirite ni atiriri angikorwo ni utekaga care ya skin yaku ya uthio ni ufatie guteka care ya skin yaku ya gukuthi it is the same skin ya guoko ya kuguru na ya haha it's the same so uthio wakwa ndihakaga rimwe maguta ma vitamin E vitamin K vitamin whatever depending no uria ndenda kwa achieve riu koguo ni ndita Carol your health coach ngithigi karathi na ngithoma ngiuka na tumaguta twetagwo happy vagina turia tungihota ku maintain area ya vagina yaku ikorwo ina pH iria yagirire koguo ni kuga ma infections ona moka meguka makore environment njega number 2 utone ni kunyitia nigetha utige gusaga nigetha hari uguo haikare hehega ndureka uguo ni tondu wa muthuri na ndureka uguo ni tondu wa sex ureka uguo ni tondu it's an act of self love ndire ikarathi na atumia maranjira kuma renda merire merore no ika show iria ya ndekire cia mbere ndamerire merore mehure mbica merore ati ndari ati amwe matiumite merorete no ngiatu aratwithie nie tondu ndingihota ati kinyamu kiu ni gisongi muno ndiamuria angikorwo we ni gisongi na ndenda kiendwo ni mundu ngiri angikorwo we mwene ndurakienda ndungihota kwirora you know so I mean so ni wega happy vagina oil macio da ngoragwo namo ni maguthondeka riri ngothio ikare farm number 2 kuiga pH area njega number 3 kwi andu menjaga taru ndana ngwenda gukuria atiri ni habatie kwenjwo no ngumenya no uri njuria kiria ta kiu nderu na no ubatie kwenja okay nderu athuri makoragwo na nderu tiguo kwino decide gekire haha kwi ungi decide kwa kwenja tani ungiagatigwo agaikara tari na ogwo athuri mukoragwo na nderu different ni kwi andu matari nderu na hanini kwi andu matari no kwi angi me bush kwi andu me bush kwi andu me dread kwi andu me dread guku thi
Cigethondeka kwĩ mĩthemba Ngai agĩtũmbĩte andũ different. So uhoro wa kwenja ni ukoragwo very controversial tondu kwĩ andũ maugaga ndũbatiĩ kwenja. Wa number 2 tukirora uhoro wa sex, Ngai agĩkĩra njuĩrĩ icio hau nĩ ciplayaga a role in sex ni undu wa connection hiyo. Now the problem comes angĩkorwo nĩ tũndengũ andũ nĩ magucanagia, ũngĩanjĩria atĩ nĩ atemagwo, ateugire nĩ mũthuri wake nĩ atemagwo nĩcio rĩu akamwĩra enje, ũngĩ nake akauga atĩrĩ wona wenja nĩ ndemagwo. Ni nona rũu ũrĩa mwenjagwo kare nake kare kũrugara ũguo nginya agathecwo agĩkorwo wĩ gentle. Rĩu nona rĩu acio nĩ atumia erĩ makwĩra ũguo, ũngĩ agakwĩra atĩrĩrĩ incidentally which is proven, ũngĩkorwo ũtarĩ na njuĩrĩ ici ona ici wa thigina ndũngĩhota kũ retain thigino, ndũhotaga ku control thigino ĩyo. Ũgũtinda ũgũthiĩ okorwo nĩ gym ũrathiĩ ũgakora gũkũ ũhehire kana ũratembea ũguo ũhehete gũkũ guothe. Na ningĩ Ngai ndangĩciĩkĩra hau mũkĩgu. Njuĩrĩ icio nĩ citeithagĩrĩria ũhoro wa gũthigina. No nĩwona rĩu ningĩ cia thigina ciĩ buciĩ cikanji kũnunga. So niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ akorwo no mũhaka niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kwenja. Koguo wĩ mwenje. Tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Komando. Reke ngwĩre thikũ ici ndirekaranga na makwa. Ĩri. No niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kwenja na nĩ njũĩ atumia arĩa metĩkĩtie kwenja. Wona wathiĩ kwenjwo rĩ ũhakagwo aftershave. So tumaguta no kare mundu wenjaga ithe tiku. Asa ndauga riu we ũngĩthikĩria na ndu hakagwo gatauru kahiũ nigetha njuĩrĩ icio citigakũre ũru wacoka kwa aftershave. That is the same way we should treat here. To gũthiĩ na kũngũrũta kwĩna arĩa menjaga na kanyũi, kwĩ angĩ mekaga wax, kwĩ angĩ matinagia na tũmagathĩ twĩho tũnini, na kwĩ angĩ rĩu makĩo ndikani kahiũ kana nĩkĩ makĩenjaga nakĩo kanyũi ũguo. So warĩkia gwĩka ũguo njuĩrĩ ĩyo ũngĩaga kũmĩ-control nĩ gwakũra ũru, koguo kagĩa na mathundo gũkũ. Koguo nĩndĩramenya mũtumia ũcio mũthuri kana mũtumia ũcio wenjaga akagĩa mathundo nĩamenya ũrĩa ndĩraiga agatindaga agĩthua. He mũndũ andĩkaga tũatiko twega mũno ũngenagia mũirĩtu ũcio nĩ mũnjaru ndiũĩ kana andĩkĩte karũgano ũrĩa athiaga kuona boyfriend ye akiuga enje. We agĩkinya taũni no rugarĩ na jeans akĩigua mũndũ aiguaga kamwĩthua kega ũkaigua gwĩthua ũrĩa mwĩkaga ũrĩa inyuĩ mwĩkaga na inyuĩ nĩguo tũiguana gũkũ. So kũrigĩrĩria ũguo rĩ happy vagina yũkaga ũkahaka warĩkia kwenja nĩgetha ũgatiga kũigua mwĩthua ũcio. So it is also an aftershave. So ũhoro wa kwenja nĩ controversial tondũ o mũndũ nĩ arĩ preference yake. Number 2 nginya partner waku nĩ arĩ preference yake. Kwĩ mũndũ ũtangĩkuhĩrĩria mũndũ ũtenjete na kwĩ mũndũ ũtangĩenda mũndũ wenjete. So gũkũringana nawe. But hygiene is the most important. Haya wona wathi gũthambia harĩa rĩ tiga gũkumutha, tigana gakũnia na iratha. Lips ciaku nĩcio gwĩthambia. O ũrĩa wathi haha cikorwo ci soft mũno. So cihano haha. Tibira waku. Nĩ harĩa cikarĩte ũguo ngei. Yes, tibira waku gũthiĩ gũtinda ũgĩka atĩa. Ũrĩa ici ũngĩkumutha mũno nĩ ciconokaga ici. Just be kind to them. Ukamũre na maĩ warm na weka atĩa. Warĩkia tiga kwĩhura na tauro ĩrĩa wĩhurire nayo magũrũ. Ũra transfer bacteria icio hau. Yes, if possible ũkorwo na gatauro kana ka bathing towel kana ũhũthagĩra. Ehe wa shake ndũkwaga tondũ nona iromo cikarĩte ũũ. Nona rĩu shake gũtigwo. No mwaka ũhure tondũ ingĩ watiga damp nĩ ũkũgĩa infection. Aya wathi gwĩkĩra okorwo ũrathi gwĩkĩra thuruarĩ na nylon wakunĩkania. Njugaga rĩmwe atumia commando. Yeah, once in a while kana commando. Korwo free. Uhuhie wega. Nĩ ũkahuhia nĩgetha rĩrĩ o ũguo enda kũigua rĩera gũkũ ũguo na kũkora kĩenda kũigua rĩera. Angĩkorwo ndũngĩhota maita maingĩ as possible ũtukũ ndũgĩikare ũguo. Tia ũtinda ũgĩthiĩ toro. Ũiga andũ arĩa makoragwo makiuga atĩ nĩ kĩnene kĩhoboku rĩ nĩ mentality. Number 2 heno ndĩrenda gũkũria hena atumia mathiaga kũheo mwana, aheo mwana rĩ atinio rĩ akiga ndekwenda gũtumwo. What about that? Tondũ ngĩte na kesi cigano andũ makaiga mutumia yake nĩ atinirio na akĩrega gũtumwo rĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Sure. Rĩu andũ tacio tikiri tangĩingĩra kũu mũrango mũhingũre. Oh my god. Well, naturally mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũĩ kwĩhonia, but unfortunately rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana aremwo nĩ kuma nurse agũteithia atinia rĩ eka ũndũ ũrĩa ũtarĩ natural. So nĩkĩo mũndũ atumagwo nĩgetha
guteithio gucokania ku reduce gakuyo so no nyende kumenya na ndiratinda ngiro to nyandikirwo message icio na inina niguonagia no nyende ku understand mutumia ucio ugandaga tumwo niki gitumaga no nyende to ndiwe niki gitumaga no konika kona gitumi ndiwe nasi ucio agikwira gutumira ndakoragwo akienda gukunuha akoragwo agiguteithia nigetha riri acokie the original size well not the original size per se to ni aratemire ogwo temagwo no mhaka hacokane no nago no ngi accident uthio ni matitumaga nigetha maguteithiririe hacokane so ndikoragwo ena matiko makemin oru ati first of all no makongera atinirio haha nigetha ciana ciende ciume waga utinio ugutaruka oru uge kindu gitagwo fistula na rimwe no utaruke ogwo thie nginya na guku thutha yani it becomes okay so ndukadio ingenda mutumia ucio andeithie niki gitumaga auge ndagatumia but also hena ngi nao matiataro ni maturiru ni magire mwana nomo ni matumirwo no ni metikirie ni maramire so atuirio iwe ni mwaramu kana muthuri wake turamwiraga ni aramire good and that no ni discussion turigia na muthenya ungi turi kwena ndungi muno atumia ingi muno matiende kugia mwana thuru nomo nigetha ati aritini murio riu nikyo marenda guthie CS murio I mean murio koragwo ho na ithu guti undu ungi no kurekereria I mean kiga kiu ni it is elastic it is very elastic riu rim na no gicokande that's a beautiful thing riu kiuria kiu kingi ni atiriri can you repeat it to us how to exercise eta gwate tajira kidu Kegel exercise yes na itana the Kegel exercise actually hindu ngi ndarigani na ni gwega tari na ndirikanire rucini atumia mitugo ya guthie fata munini ta ngombe tutige Ngeka atia Viake no na ngombe bumaga na kwena ngiona na kumahutini arugamite ogwo uthi ukoragwo dakwirisi ni muscles ni pelvic muscle wamenyenyeria egoikara no gutura wate guthuguma atia ugwo yes ugwo yes ino ni bladder yaku ni uguthukia bladder ugutuma riri ugithio gikuraga muscles ni ciraregera ri ugwakinya hando mathugumo macio meitage so wafatie guthie kioro ukarekia ukanyitia ndukanyitie muno like just don't so tana the Kegel exercise it is a form of Kegel oneyo no twambe tutige na ndindaga ngiuga na ngauga ningwega tumia ucio mutumia mwiroreri wana watu guthi fata munini uga release hold tiga nejwe ni uhikitwo tiga gweterera uhikwo Kegel exercise Kegel wira wayo ri Kegel ni mundu uria wa invent exercise iyo taru wondira meka de haha ndakwirire ni ukanyitia ukarekia I think we have a show ya twari uhoro ucio aria magoka event ile kule ngamoni umonie how to do it no na tere duranyitia da no na haha ugika Kegel wega ri ginya na guku nduthu ni cikaga exercise iyo uiguaga ukinyitio so ginya ndore marenda kuria ku hips ciao cikare ci shaped Kegel ni ateithagia so ka hold no aturi ginya mene mekaga yes ukifatie gweka kwa ndo pelvic nigetha wakinya ejaculation thi ukahota ku hold to kurekia shua muthuri wanjiri ati na iguaga cigiuka no ndangihota kunyita by the time araigua ciukire no hena mundu wina ability ni tondu ni abenekire practice no ahote ku hold nigetha ahote gweterera mundu wake batwarane kwina mundu ngimwira tigira hau gata no akuire agukwira so Kegel ni guteithagia Kegel ni ku hold the pelvic area ino niyo itagwo pelvic area uka hold ukarekia uka hold na irateithia ginya ndega guteithia taruwe ni reka uguo indi aikuona karanjikite uguo nie ati ngari-ini kana kanitha ona kundu guothe uka hold so no cio rauga ni araigua taregerire ri tani amenyere gwika Kegel one ni gucokana then mutumia ino ni thiri ndenda kuhe mutumia okay ona hindi ya mura have sex Kegel uramenyerete gwikari try and hold as you release o mugithiaga na mbere ithwathwaga mundu waku uguo na ithe twathuo ngai tuhingukaga nginya na guku thutha kaigua badua so ka hold uguo aigua agithwathwo agakena nawe ugakena muscles ciaku cigakena na ciake cigakena so Kegel ti ya
ti ya tu gucoka ni yako. Yes. Okay, rekereria tondu twina maundu maingi muno tungiariria but we still have more time to discuss. And ndera muthenya umwe tuke to discuss horo wigie ona how to cover it, ona panty iria mundu abatie kana kugura tukagura sizes tumonie nginya G-string na ni wendete ka G-string wakonire ko akinjuria atia we nawe G-string Mothers Union high waist ora era mundu akibikia kaiga atiriri akiuga riu ka G-string ri akiga kau ni Kenya kwanza riu kigii kirende kia Azimio ni wakonete na ri na kangi gacekaceke uguo ri kau ri kaoko akiria Adekaoka. Kiria kinganjaga ni haria gaka gaceke gekagirwo ndinanyita horo ucio ini. We are going to do research ni that tuweka shoot eyo ri. We will have an idea of what you are saying. Ugo horo. Mwiroreri witu thengio muno ni gunyitana na ithuĩ ni twarikia twamenya ati kiga kiu gitagwo vagina ni kiga githaka muno kiga githeragia kiu gwithamba ni ndiretwo ni muthuri murata wakwa njuke njire atumia matige gucoka gwiciria no muhaka mathambie na makumuthe na mathabuni ndi ndwari ho gitumo kia makiu ni muthuri ucio muthuri murata thengio muno ni tondu wa gutuheaga content tondu ni twikagiria content njega muno atumia murerwo atiriri tiga gutinda githogotha ti wira waku wa guthogotha instead thambia kawaida kamura na tumai twega warikia ri tumaguta twa Happy Vagina Oil oya nindi tuthondekete undu tutekuwaca kwina andu manjirite maiguire ndagweta tea tree magithi makigura tea tree ungihaka tea tree in its original state uigua muaco riu turia mundu ri huthirite Happy Vagina Oil no akwire twikaga mundu ni turika ka soothing kamendo kanyamuge tukuhuhaga uguo so tutirahaka maguta ma Happy Vagina nigetha tu enjoy sex asa yes ni meguteithiriria no makoragwo me maguteithiriria ngothi yo ya haha ikare firm ikare toned na ikare ngenu ninge kurigiriria pH kuiga pH itu njega number 3 igakorwo ikirigiriria mirimu ta ya yeast infection na urinary tract infections ungienda tumaguta tutu twa Happy Vagina ri ndugiuke thika na angikorwo ndungihota gukathika ni ngukwira urio gwika angikorwo no uhote gukathika ri uthi haria witeithie house ithika town haria opposite GT Bank building ira ina Consolidated Bank wakinya hau ri tiga kwambata na tu stairs tathi haria he lift ni ukora R&B rejuvenating nature's beam waya lift wambate iguru uthie room 201 ni ukora kairitu getagwo betike na Happy Vagina quantities yani sigayanitio maita meri 30 ml na 50 ml 30 ml yuma ciringi 600 na 50 ml yuma ciringi 1000 angikorwo wi kuraihu na thikari na no wende hihi gwitia Happy Vagina yo tumitumaga kundu guothe actually ndirakwira ni Happy Vagina itu nikinyete South Africa Europe UK US Germany kundu guothe gutiri kundu tutarahota kumituma so no tugutumire hari ori no we niwe ukuriha fee iyo yetagwo tumitaga the shipping fee koguo tithwe tukuriha kwina andu matagia no magakwira ni ndenda murihe nginya the shipping fee it is not possible no hore thimu kana wandike message 0750621563 0750621563 no nyandikire message na ndaguthaitha ndukahurire tondu we niwe gutuika frustrated ndihotaga kuoya thimu icio ciothe njaragia na thimu iria scheduled iria cibangitwo ni Susan na Beo ndakuhe no ngikorwo ni undu ugubatara kwina maundu personal ungienda kwaria na Carol your health coach nyandikira ka message thiini wa WhatsApp 0711621563 ka message thiini wa WhatsApp na nigucokia ngatho riu ndikire haha na tata wa murio no aguthondeka murio athuri atumia ma hold na release athuri hold release watu aguthie fata actually ona fata munini ona muthuri hold release nigetha uhari uthondeke masoci cio gwendete ngutiite na ngutura ngucokagiria ngatho ni tondu wa hau tukinyitie uririkane guthie social media handles ciakwa ciothe Carol your health coach like share subscribe uririkane gutwita thengio ni tondu aria makoretwo magitwita seminars thini wa makanitha thini wa chama macukuru-ini kuria guothe mungienda tukorwo tukiaria maundu maya tukoragwo twiredi na nituretirwo he andu tureragwo tuthi tuka mena iruga ria itara na marendaga guthie gukuona na manyone ni tukumenya tugukwira uhoro ucio thengio muno mwiroreri na ndirenda andu ni maranyonga mandike biu manyonge na niguo thiko ici ndirakena ni tondu wa content yo ni tondu niraria uria gutaragio na ndirakena andu tau hena mundu ranyandikire message ranjiria atiriri ati akihetuka ri aronire muthuri akinyonga mandike rugiri-ini be arapasi kai manyonga ni kinyu andu aya buke ngiumira
he mundu ranjuritie atiriri angikorwo na rugano rwa masturbation ni arenda kuheana testimony yake kana no umuhumbire uthio eni ta tunginya onekane no umuhumbire uthio no hithe ndakiwe nginya mundu ranyonga man kinginya akaringikari Ngai haya nitugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa gukorwo wi hamwe na ithi thina mbe ko subscribe no gicano i comment tora kwira ikorwo wina rugano aikunu tuthikite thiini wa tabarira ino na nikwenda gukorwo okuya thimu yaku waya thimu yaku umige u uge uri uteithikite urekordiga video no goneka ndeke kana ndeka igiru tuikirie wikirie Carol kana ujikirie kwetukira 0710 281552 ukorwo gituikirie nigetha gutigira ati ni twakorwo tugithie na njira njega na tuthio na mbe ko tukihutia andu ingi muno twaririkana kumera mweri wena ugiuka guthira ni tugukorwo na event tugukwirira ni gukorwo kuria thika kundu gwitagwo Edgewood kuria mungiuka nigetha tutungane na ngugi tuikare the nyaki-ini twarie maundu maya na twagwitira ri ndukanage guka na ndukanatige murata waku goka nigetha twaranirie turianire tunyuanire na tucoke tukenanire na agikorwo wi singura ni wendaga mundu come that day ugoka ni wahota kuona mundu kundu maraguria kana no tumahook up yes ugoka come that day yes. Thank you, God bless you thina mbe ukurukia ni hamwe ni tugucokeria ngatho guthina mbe ku subscribe nya hindi ngi tukona hindi ingi Githomo wa Karaja MC. Thank you.